nigetha tukoragwo tukimenya Ngai ri atuigite ha kana Ngai atwiciragia atia. You see, all the time Ngai ni gututhaithaga nigetha tumenye where we are in him, na tumenye kiria kiratuma tugerere uria turagerera, ni tondu ndungigerera maundu-ini mari uragerera kurimo utehokete Ngai. Ni kuonania ukigerera maundu-ini macio ni kuonania Ngai ni akwendete, because he's saying that we judge ourselves. If we judge ourselves, Ngai ndagatu judge, twe judge. Oguo ri hindi ya turagerera maundu macio ni twagire ukuria Ngai undu uyu urenda uturute atia. Ni ndanagerera maundu-ini ta macio na ndanekora ngiuria Ngai ciuria, no at the end of the day ngona kwari bata ngerere maundu-ini macio nigetha ngie na hinya, nigetha ona nyumiririe. Muthenya wa muthi ni honokete. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ni atwaranite na nie kuma riria ahonokirie is a long time, na tuthiite tutwaranite nake na ndirarikia. Ona Paulo oigaga atiriri, nie ndire ndirarikia ona ndiagirire, na agacoka akoiga atiriri, mwathani undeithie ndikanae gutwika hunjagia kiugo giki, ngacoka nie njikanio na kuhunja. That is my prayer, each and every one of us. Gutire mundu ona umwe utagakorwo ena igai thiini wa rapture iria mwathani ekurehe, because God is coming to harvest, to take what he sees, not wayari niguo tugacoka kuonaga mathina ma thi tukamaroraga haria tukona maundu macio mothe riu ni meherete. He hindi ingi ndiraikeirie mundu kanyamu, is about 2 weeks ago, ngiikiria mundu ka portion ga kumumiriria kara encourage mundu muno, na riu ni ndaikia ngikiriganirwo. Mundu ucio acokire kunyandikira akinjira atiriri, we ndui uria ura ndui hari urahaturire we with that you did something or riria irendekanaga ndatwika encouraged maundu maria ingikwira ndageragira through riu ndi mundu ungi ni ndiracenjirie ni undu wa undu ucio. So Ngai ni arenda ona ithuĩ tuka encourage mundu uria ungi, wahota kwira mundu kiugo gikamuteithia hindi iria agakorwo na maundu ta macio ma thina. Ngai aturathime na Ngai twatwike wega. Umuthi ni ndiacokeria Ngai ngatho muno muno, na muno ngamucokeria ngatho ni undu wa ndungata yake, ni undu ona gutuhe this platform ya kwaria kiugo giake. You see, there are people with the word of God. Tutiraria kiugo kigeni. This is the word we have been speaking, the word which have been spoken from ages. Paulo nikio maragia kiugo giki, ithuĩ nikio turaria, na Jesu agaguka na ihenya. We shall continue speaking this word, na andu megutura maragia kiugo giki, no giukaga gikieru day after day. Oguo ndirenda kuga atiriri, wendo uria Ngai atwendete naguo aratwira maundu maria tuigire nigetha tukorwo tukimenya atiriri, ni kuri andu a Ngai na ni kuri ciana cia Ngai. This we have to know that he loves us. That's why we came in his house. Ndirenda tuone maandiko me thiini wa tuturaga tuthomaga, actually maandiko ma tuturaga tuthomaga, and we know it. It is in Isaiah 54. Na Ngai akiaria ohoro uyu ri tondu ni roho mutheru aingirite Isaiah akiandika undu uyu ri, arariria andu ariku na araria niki, arera andu ohoro uyu niki. Akaiga atiri, ukirona hau thiini wa verse 4 yaraiga atiri Isaiah 54, and do not fear, for you will not be ashamed, neither be disgraced, for you will not be put to shame. You see, Ngai hindi ciothe akaria atiriri, nie ndigũgũcono ona ũkĩgerera maũndũ macio ri. Yes, in this world there are two kings. Now these kings, King Jesus and the other one, you know him. Na cierĩ matiri kindu kingi marenda tiga we na nie maragucaniria. Who will come to their side? Oguo niguo Ngai arenda tumenye ati ithuĩ ona gwathie atia, ona maundu moka mahana atia ri, he will not let us to be put to shame. Ndagatutereka tuconorithio, ni tondu hindi ciothe hindi iria tuona maundu na maundu mangituguithia na maundu mangituhaka ndoro, Ngai ndekureka tuconorithio. We are not going to be ashamed. Oguo niki aroiga atiriri, I will not let you be ashamed, for your youth
and will not remember the reproach of your widowhood anymore. Edire Jesu okire goko thiri ni kurora marorete meiguru oigaga ati rekei tumbe mundu who and who. It is God the Father, the Son and the Holy Spirit. Makirora makiona atiriri twina andu aya ni ithuĩ tũmbĩte othe, but all these people are not for us. They are doing contrary to our will, the will which we have for them. Matireka ũrĩa ithuĩ tũrenda meke. Ũguo rĩ, nĩ tũkũmenya system ĩrĩa tũgũthondeka nigetha andũ aya rĩ mekĩrwo gĩcungi. Ũguo nĩguo Ngai ekire. Agĩtũma Jesu rĩ, atũmaga Jesu nigetha arĩa marĩ ake kũnarĩ mamenyekane for sure, na ningĩ nigetha mũthenya wa judgment wa kinyarĩ mamenyekane for sure who are for the Lord. Nacio nĩyo Ngai ararĩria haha kamera atĩrĩrĩ, you will not be put to shame. You will not be put to shame. When you come in this house, nĩ kuonania Ngai na nĩ ararora ngoro yaku nĩ ũmwendete. He knows that you love him. Na kĩu kiugo gĩkĩ rĩ gĩtuĩkaga gĩa gũtũ encourage. The longer we stay on this earth, we shall be encouraged and we shall see the glory of God. Ngai endaga gwĩka nigetha we umenye atĩ nĩ akwendete. Na nĩkĩo araiga atĩrĩ thĩinĩ wa I think Psalms 86 or 85 there. Lord, give me a token for good, so that those who hate me may see it and they may be ashamed. Ngai nĩ arenda kuonania ũrĩa akwendete. Na nĩkĩeraga andũ angĩ atĩrĩrĩ, nĩngũgũteithia kũrĩ andũ, nĩngũgũteithia. You see, agathondeka maũndũ nigetha Daudi onwo nĩ andũ that he is following the Lord. Na no kwĩrĩte Moses, God, that's what the Lord does. Agawĩkĩra maũndũ, a token for good, nigetha weri andũ makũrora rĩ makenda Ngai ũcio. Ngai twagocwo. Jesu agĩgĩũka gũkũ thĩ in the 1 John, mandĩko tũthomaga mũno, he came to his own. No andũ acio okaga kũrĩ o rĩ matiakorirwo makĩmenya. Little did they know the Lord came for them. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ atwendete na tũtigũthĩnĩka. Twahota kuona maũndũ nĩ maroneka na tũgathĩnĩka, no aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrathoma, gũtirĩ itharaita ona rĩmwe rĩthondeketwo. Verse 17 nĩguo yugĩte, rĩgacoka gwĩkĩka kana kũhotana igũrũ ritũ. Ũguo Ngai nĩwe ũgũtũrũĩrĩra. Gũtiramakania ũrĩa ngome ĩgũka, gũtiramakania matharaita marĩa kũrehe, but God is going to fight for us. Yes, maũndũ no mathiĩ na mathiĩ ũrĩa ithuĩ tũtarenda, tondũ tuonaga mũndũ nĩ arwara mũno na tũkoria Ngai amũhonie. You see, kana ona hĩndĩ ĩyo arwarĩte mũno rĩ tũrenda ikarange o akĩiguaga ruo rũu. No Ngai ena purpose ĩngĩ ya mũndũ ũcio. No ithuĩ tũgathiora Ngai guoko tũkamwĩra this person, heal this person. No wĩro ya Ngai ĩrenda atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ marĩonaga mũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa Ngai akamũhonia rĩ rĩtwa rĩake rĩkagocwo, na rĩrĩa akehera thĩ rĩ rĩtwa rĩake rĩkagocwo still, tondũ wendo wa Ngai gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga atapapacĩte gwĩka. Praise be the Lord, to the Lord. Ũguo Ngai arenda ithuĩ tũgĩe na ũũgĩ nigetha tũmenye atĩ nĩ ithuĩ ararĩria maũndũ maya, nigetha hĩndĩ ĩrĩa twamenya nĩ ithuĩ ararĩria rĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ twĩ gũkũ thĩ na Ngai nĩ aronda each and everything we are doing. The Lord has called you like a woman forsaken. Verse 6 nĩguo ĩroiga atĩ Ngai nĩ atwĩtĩte ta mũtumia ũtetwo. When we were not born again, twarĩ Gentiles, tũtiarĩ Ayahudi. No rĩrĩa twaciarwo rĩngĩ rĩrĩa tuoka ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, you and me became Jews. Tondũ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, there is no Greek or Jew. Waciarwo rĩ kana woka kwĩ Mwathani gũtirĩ hĩndĩ we ũkehera hau na gũtirĩ mũndũ ũgagĩa na ũthutũkanio, because you are the child of God. You can call him and he can hear you. Tondũ aroiga atĩrĩ kahinda kanini nĩ agũtiganĩirie, no ta mũtumia ũcio thata ũtarĩ na mwana rĩ
agutiganirie kahinda kanini acoke akuorekanire tutituraga twina mathina ona mathina matituraga na ithui no ni kuri hindi ya mathina uria Ecclesiastes yugite kwi hindi ya mathina na ni kuri hindi ya mathina macio guthira oguo niguo Ngai aroiga oguo tugiyuka nyumba ya Ngai kana tugitungatira Ngai ri rekei tumenye ati to maundu mega because in the kingdom of God is not bread and bread ti kuria tu na kunyua maundu macio Jesu ni agereire kurimo no Ngai nyamutongoririe nake mwehereria macio mothe Ngai agatwira atiriri na ni ithu arera ndarera he is not telling any other people for this is like waters of Noah to me for as I have sworn that the waters of Noah would not longer cover the earth so have I sworn that I would not be angry with you nor rebuke you. Akoiga atiriri wagirirwo kumenya ati Ngai no muhaka ako rebuke tondu thiini wa Revelation 3:19 eroiga atiriri I chasten those whom I love and I rebuke those whom I accept. Oguo ni kuga atiriri riria turona maundu ta macio ri rekei twerekererie Ngai nigetha Ngai nake ri acoke ahote gukuona handu ha gututeithia hindi na maundu macio mekuheanagwo ni nguragia atiriri this is the word I want to speak tondu ni kiugo gya gutu encourage na ndacokeria Ngai ngatho ni tondu ni njui maundu macio mothe twaria haha God is going to make us have the victory ngoma kiyonagira tondu ngoma endaga we nawe wone mathina nigetha ukane Ngai na ngiona ati we ni urahinyiririka kana andu athi one hindi ria mena mathina matingihota gwiciria horo wa Ngai ri uria ngomekaga ni kunyitia akanyitia karurigi kau mundu ucio agagitura na waganu nigetha ndakagarurukire Ngai na niguo Isaia oigite nie na nie ndimakingitaritie ngoro ciao matikae kwirira makuuke merire na nie ndimahonokie no riri Ngai arenda tugie na ugi so when we have wisdom because wisdom the beginning of wisdom is the knowledge of God hindi ya twamumenya hindi yo niguo ugi uambagiriria kuingira na Ngai akoiga atiriri na arera andu ake o ta uria hindi ya Noa mai maiyurire makihovaneria andu ri Ngai akoiga gutiri hindi ingi andu ake makahovaniria uguo koguo riria twina mathina ri Ngai aroiga ati hamwe na ithui na ni arona twina mathina ungithoma hau 17 tokugite atiriri oigite no 16 oigite behold I have created the blacksmith who blows the coals in the fire who bring forth an instrument for his work and I have created the spoiler to destroy. Ucio Ngai niwe uthondekete mundu ucio rathi agathondeka bomu icio ri agathondeka micinga iyo ri agacoka ka Ngai o ucio ri agathondeka andu angi makoya micinga iyo makoya bomu icio magathie gwika nacio undu wa kunina andu uguo niguo Ngai aroiga uguo ni Ngai wikaga maundu mothe na Ngai nĩarekagĩrĩria mũndũ nigetha akenda gũgũtest one haria we ukinyitie tondu nathire akiuga atiriri nĩngũthiĩ Sodomu ngarore kana hihi ndũmĩrĩri ĩyo ndĩraigua ri could it be true andũ aya nĩmekĩte maũndũ macio agĩtũma araika ake no Ngai igũrũka nĩonaga Sodom na Gomora nĩmehĩtie na nĩamenyaga kĩwango kĩao gĩkinyĩte ha no nĩgetha Ibrahim amenye ri nĩ Ibrahim eragwo ndirarorire ndirona Sodom na Gomora nĩmathiĩte magatororokia no nĩndĩrenda gũthiĩ kuona kana hihi ũguo ndĩraigua ri kana nĩguo you see nigetha aroiga ũguo nigetha ũmenye nĩakũhete handũ mũkorwo mũkĩruta wĩra ũndũ ũmwe ũkorwo ũgĩciria ta mũndũ Ngai ageciria ta mũndũ nĩaramenya atĩ Sodom na Gomora nĩmekĩte ũguo nĩnjĩkĩte maũndũ macio no nĩaroiga atiriri kethiĩ ngarore kana hihi Jona nĩekĩte maũndũ macio ndĩraigua but he knows no nĩarenda we ũmenye atiriri Ngai nĩgũgũcũthĩrĩria gũcũthĩrĩirie
niko jothirie na koya record. Everything I do, every second, it is recorded down. It is recorded there. How I walk, kumarira damu menyire, ni recorded. No thakame ya Jesu. Iyo ni thakame iri itumaga maundu macio mothe mareherwo ravana mathario. When you repent every sin, Ngai ni gukuohera akuohagira na agacoka gukwirira maundu maya me haha. Agakwira atiriri, diga kunina na dikareka uconorithio. Ngai ndegukureka tuconorithio na Ngai ndekureka ngoma egangare na ithue. Ni tondu Ngai nake aroraga akona mundu uyu ingimuhe kindu gikiri ni ekundungatira. Ngai agagigutungata nigetha umutungatire, contrary to the enemy. The enemy wants you to suffer so that you can forsake your God. No Ngai arenda gugutungatira nigetha one ati ona maundu maria nakwira wike, you are doing it for his own good, for your own good and for glorifying the Lord. Oguo niguo Ngai arenda. 17 yuko atiriri, no weapon formed against you shall prosper. Ngoma ithiaga igaikara ite-ini maga pinpoint mundu makoiga uria no nginya tungereka, no nginya ngigwa. Ngoma kehita no nginya ngigwa. Agatuma daimono ciake cigoka na dance igaberia guikiria. Hindi iyo ngikorwo nduikarite wega, okorwo hi ni ureherete mwathani, those that will definitely come in you na no muhaka ige kuinja. Arehaga dati cia maundu ma mehia ndekurehe dati njega na icithiaga iga pinch ngoro ika produce demons ira igwikirwo thiini ukambiriria mundu akambiriria gwika maundu mau. No Ngai akoiga atiriri, ona kuri uguo ri ni macire, no na macira ri nie ndire ho magicira. Koguo ri gutiri undu ona umwe maracira ukukuhota. Nothing is going to defeat you so long you are in the Lord. And so long you have made the Lord God Almighty your portion of life, gutire kindu gigukuhota ona kimwe. No Ngai aratwira atiriri, seek ye the Lord when he can be found. Tigo ikara tu tugaikara oguo tu. We don't want to pray, we don't want to go to the church. We go tugathie ogoro ni kanitha-ini turathie luxury oguo twigangarite ta hatari undu. Ngai ni mundu wa kuheo gitio. He is the God Almighty. We have to respect him. Okorwo ni guka turoka kanitha ni tutiga gutinda tukirwo go thi tene, ni twire tugathie tene tondu muthenya wa thabato ni ithu ni guo witu. This is our Sabbath day, and our Sabbath day ni ako glorify Ngai. Tugatiga maundu maria mangi mothe toka kugoca Ngai, tukamwe muthenya ucio wothe na kona we have given him the day tondu ni tumuhete gitio na ni tumwendete. Oguo niguo Ngai arenda kuona. Daudi nikio igaga atiriri, ndakenirio ni andu aria nie manjiria atiriri tuthie nyumba ya Ngai. You see, Daudi ari muthamaki, but he was saying that he was glad. Hindi iria erirwo ni tuthie nyumba ya Ngai. Tugeke atia nyumba ya Ngai? Tukagoce Ngai, tukamutungatire, tukamukumie na kiarona ngoro citu ri akoiga ciana iria ciakwa ri, I'm going to bless those children. Ni kumarathima. You see, ni kumarathima. Nigetha ona ngoma eroreire ri, one Ngai has blessed you. One Ngai ni respond uria we uramugoca akurathima. Mathina ni maingi muno turacamania namo na matitigite guka. No Ngai aigiria, Jesu aigiria atiriri, tribulation ni muricionaga mwi guku thi, na akihoya akiraithe atiriri, Baba, andu aya me guku thi no ti aguku thi. No ndikuhoya ati umarute thi no, ni maikare. Na nikio Jesu aigaga atiriri, reke ngano ikuranire na thawani, let them grow together. Let them grow together. At the end of the day, it will be seen wheat ni iriko na tears ni iriko. Oguo ni kuga atiriri, at the end of the day, time is coming and is even closing up. Is closing up. Ngai atũthĩrĩrio ni atiriri, maundu maria tureka ri, are we doing according to his will?
nitureka ni undu wa kuhe Ngai gitio ka tureka maundu macio tukienda guturia andu kana tukienda kwionania kana tukienda nigetha twigire na igweta. Oguo Ngai ni ararora, when we are serving the Lord, we have to serve the Lord sincerely with our hearts, na ngoro citu cirutire. Na ninge umenye atiri tumenye atiriri, ona riria tuikarite ona micinde itu ri, Ngai ni ararora ngoro citu, na ni ararora atwitanitwo nake, na ni ararora uria turatiriti omwe na uria ungi. Muthenya uwo umuthi ndirioiga atiriri, rekei tuke very very close to the Lord, tuke tugie na intimacy, tugie na kumukumbatiria. Tondu hindi iria twiyandikithirie tukiuga ni twahonoka ri, that time niguo twambiririe the journey of fighting this battle. Na koiga atiriri, bare no, yes, we are fighting the battle with our enemy, but this battle is not ours. Yet we shall do our part, but God is coming to accomplish it. Ngai niaroka kurikia bare no turuite, na ni tukumirwa nginya Jesu agacoka. Na ngoma gutiri hindi ya kuhotana, tondu there is no weapon. Nyuko na weapon nego kande kugiria yuke, it will come. Na koiga atiriri, and every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord. Akoiga, ni kuri andu marathie makaja maundu maku, magathie magagucambia, makoiga urio hana, magakuigirira maundu, no Ngai akoiga atiriri, I am not together with them. And then you Psalms 50:17 yugite atiriri, uikaraga the way ukambiriria kwaririria your mother's son. Akoiga ni na niiri, I'll put him in order, ukionagira na maitho, so that you be ashamed. Oguo Ngai ni guturuira na turuirira, na maundu maria tuigeire ri ni maundu mega, na thina maria turona ri matingi subside maundu maria tukaheo iguru. Gitua kurikia ndenda njuge atiriri, winyitania na mwathani piu, okoro we nduri wa ubra Yesu Kristo ri, as in Romans 10:9 ri, ubra Jesu, tondu Jesu riu ni aroka kuoya kanitha wake very very soon, very very soon. Jesus is coming for the church. We do not know when, but we know deep in our hearts that that day will come. It will come. Na ona thikuyo igikiraga guka we muoyo ri, you'll go and live with him if you are right with him. Ogo ndiroiga atiriri, ni twinyitanie ipio tugiuka nyumba ya Ngai tumenye atiriri, Ngai ni ithu arenda tukorwo tunyitanite pio nake, tukorwo tunyitanite nake. And how can you start that? It's only to say, Lord Jesus, I want you to come, enter in my heart, be my Lord and Savior. Ihoya riu niro rituma mundu atwike registered in the book of life. Twirago mavuku ni makarutwo thini wa Kugio 20. Mavuku ni makarutwo, mavuku books in plural. And one book will be blotted up, and your name will be done, will be searched. Either in alphabetical order, I don't know how it will be. Na ritwa ria kurige koneka hau ri, ni ukaheo muoyo wa tene na tene. And that is the only thing, that you confess with your mouth and you believe with your heart Jesus is Lord and Savior of your heart. We muhonoku na no arikia kuhonoka. Twehereirio maundu maingi muno ni Jesu. Oro wa ng'ondu, oro wa ndegwa, they are no longer there. It is only very simple. We kanwa-ini gaitu hakuhe muno, as in Ezekiel 30, hakuhe muno, if we speak it, it will change our life. For life and death are in the power of your tongue. Oguo ndiroiga atiriri, Ngai witũ tũteithie nigetha hĩndĩ ĩrĩa yothe tũragweta rĩĩtwa rĩake rĩ, tũkorwo tũragweta rĩĩtwa rĩake na ũrĩa arenda tũrĩgwete, kana nĩ tũmwendete kana hihi nĩ kuuga tũroiga. Ngai twamũrathime, Ngai twamwĩke wega, na Ngai witũ acũthĩrĩirie nigetha one nĩ twarĩkia thabarĩ ĩno, and we are going to accomplish it. Nĩ tũkũrĩkia, we gonna finish it. Kana ngoma nĩ ekwenda kande kwenda,
nitukulikia ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Baba nĩ twacokia ngatho na twakwambararia Jehova. Thengio nĩ tondũ Ngai witũ twaragĩria na maũndũ marĩa Ngai witũ meho Jehova Ngai. Mũthenya ũmũthĩ ũkwendaga gũtũhe nginya Ngai Baba, gũtwĩra Ngai ndũgũtũ put into shame. No gatwĩra Ngai Mwathani nĩ ũĩ ngoma nĩ aratũthondekera devices. Na devices icio itigũka tondũ Ngai witũ nĩwe gũtũrũĩrĩra. Ũratwĩra mbara ĩno nĩ yaku, mbara ĩno ti yakwa. Tini ndĩra tithu tũrarũa. We nĩwe ũratũrũĩrĩra Jehova. All you want us to do nĩ gũikara wega nĩgetha nawe ũtuĩke wa gũtũrũĩrĩra. Tũrakũgoca Ngai na tũgagũkumia. Thengio Mwathani Ngai Baba nĩ ũndũ wa testimony icio ciarutwo, nĩ ũndũ wa mathĩna macio andũ maragerera Ngai. Ũratwĩra Mwathani Ngai, it doesn't matter what we are going through, but all that matters nĩ atĩ Ngai witũ ena hinya wa gũtũrũĩrĩra, ena hinya wa gũtũhotanĩra. At the end of the day, we are going to see the glory of God in our lives. We are going to see the devil defeated in the name of Jesus. We call upon you, Master, that even the coming week, we shall look unto you, Heavenly Father, and we shall not waver, because you are with us. We shall walk, we shall not be tired. We shall seek, and we shall find you. That's what you have told us, oh God. We thank you, we worship you. Thank you for this altar, oh God. As I stand here, oh God Almighty, I want to give you honor and the glory. I want to tell you that you are so great, oh God, and I am grateful for what you have done. Thank you for your servant, oh God. Thank you for him, Heavenly Father. Onake na maundu aragerera Ngai. Mwathani Ngai Baba muonekanire Jehova. Onekanira ndungata yaku Baba, nĩ tondũ Ngai Mwathani Jehova na Musa. Nĩoyagwo moko na igũrũ Ngai. Na Ngai witũ Jehova gũkahotanwo. Ona ithuĩ nĩ tũkuoya ndungata yaku moko. Nĩ tũrĩmũririkanaga Baba, nĩgetha onake atoranie na nĩ egũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu Ngai Mwathani Jehova, tondũ nĩ ũtũhete hinya na ũgatũhe ũhoti wa gũthũkangia mĩbango ya ngoma yothe, tondũ ũratwĩra mbara ĩno nĩ mbara ya kũrũa na kĩroho. We want now to bring to captive every power, every spirit ĩrĩa ĩgiragia andũ moke kanitha ũyũ. Tũitangatha atĩrĩrĩ ũmũthĩ, tondũ kiugo gitũ Ngai Mwathani nĩ tũratangatha twĩ andũ aya othe Jehova, atĩ itĩ ciothe nĩ igũikarĩrwo Baba. In due time, people will fill this place, oh Father. Tũrĩkorwo tũkĩũria kũrĩa tũgũikara Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakwambararia Jehova, mũndũ wothe wĩna ibataro Ngai, cemania narĩo mũthamaki mwega, tondũ Ngai watwĩra ndũgũtũconorithia, nĩ ũgũtũhe kĩrĩa tũrenda Mwathani, no ti kĩrĩa tũrenda Jehova, kĩrĩa kĩ wega-inĩ waku Ngai. Twagĩkũrathima Mwathani, mũndũ wothe woka haha Ngai, ũromũtungatĩra Jehova, na nyũmba yao ciao Ngai, ona ũrĩa mahana Jehova, twamaneana moko-inĩ maku. Thengio nĩ maũndũ manene ũreka kanitha ũyũ. Thengio nĩ ũndũ ũrĩa ũratũhotanĩra mbara nyingĩ. Thengio nĩ irio gũtũhotanĩra mũthamaki. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia Jehova, na no wega-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia wa ngoro citũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen.